Itũra-inĩ rĩakwa Mũmbi mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua turacemania na Grace Mũmbi wa ũkũrũ wa mĩaka 65 na ũrĩa watungatire arĩ ta ũmwe wa karani atatũ a Moi. Ona gũtuĩka Mũmbi ndarĩ aruti wĩra arĩa monekanaga mũraini-inĩ wa mbere hĩndĩ ya magongona ma Moi, wĩra ũrĩa Mũmbi arutaga nĩguo wonekanaga mũno. Program ba the Chief Secretary. No ni wĩra wakwa mũnene warĩ kũrĩ maramoka State House hada ũthĩ Harambee House. Gatumũra gacoka gasamarize o hanini tukamwĩkĩra fairo-inĩ. Ona nĩgetha onoka rĩ enda kuona maũndũ macio agathoma agathie acoka secretary wake mũnene akamũnengera. Kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya gũtungata Moi nĩ thutha wa gĩkuũ gĩa President Jomo Kenyatta ũrĩa atungatĩire ta karani mĩeri 6 mbere yake gũkua. Moi Vice President rĩ arĩ na secretary yake kũrĩa wherever na acio mayoka makĩheo wabici kũrĩa Harambee House. Nĩ tondũ ndarĩ kũu State House gĩtigwo kũu State House. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra nake. Na ta ũrĩa kwĩragwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, Mũmbi ndamenyaga atĩ ĩno yarĩ njĩra ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake yahingũrwo, amu kumana na kĩo kĩa wĩra wake nĩ etĩkĩririo gũthiĩ na mbere gũtungata ta karani thingira-inĩ wa iregi, na Moi oya wathani akĩambĩrĩria kũmwĩhokera mawĩra matiganĩte, na ũmwe waguo warĩ kũmũthecereria ihũa rĩa Rose rĩrĩa ekĩraga mũhuko-inĩ wa thuti yake mwena wa ũmotho, wĩra ũrĩa Mũmbi atigagĩrĩra nĩ ahingia mbere ya aumagarĩte, amu nowe tu warĩ na rũtha rwa kũruta wĩra ũcio hĩndĩ ĩyo. One thing nĩndagete along na arata ake Jojo na Gigi ona Biwott, na nĩonaga ngoro nĩ kĩndũ anjũria kana nĩ mũndũ arenda gwĩta, nĩ ndiathiaga gũcarĩria namba ciothe ciarĩ off head, na hĩndĩ arauga nĩ appointment enacio rũciũ tũroka type appointment ciake ciothe tukamũigĩra hau atĩ akĩingĩra ũguo wabici nĩaramenya aracemania nao. Nĩ mweri wa ũhoro wa kahũa karĩa ekĩragwo rũcinĩ, mũthuri ũcio atuaga agekĩra ngirathi-inĩ, rĩu nani ngoya rũcinĩ na kapin, akĩingĩra hau mũrango-inĩ twagĩthania rĩ ngamwĩkĩra. Ngatho iria Mũmbi athiĩte agĩkinyũkagia mũtũrĩre-inĩ no kĩonereria atĩ nĩ mũndũ wathomete na akarũmĩrĩra nginyo cia mũmwandĩki. Thutha wa mĩaka 6 makĩrutithanagia wĩra na Moi, gũgĩkinya ihinda rĩa mogarũrũku thingira-inĩ wa iregi kũrĩa ekorire agĩthamĩrio bũrũri wa Netherlands. Ndiũĩ ũrĩa wagĩthire, ithuothe tũkĩrwo tume State House akĩrehe ma-secretary angĩ. Niĩ ndatwarirwo Foreign Affairs, by good luck ndathi Foreign Affairs ngĩkora mũthuri wetagwo Kiplagat arĩ PS, ngĩtũmwo Netherlands. Rĩu Netherlands nĩguo ndaikarire na embassy kinya kwarĩ 1990. Mũmbi aratwĩra ihinda rĩrĩa marutithanirie wĩra na Moi ndangĩrira, kuona nĩ ahotire kũmũkaĩra na akĩmũhe mũgũnda ũrĩa rĩu akĩte wĩikaro wake, kũrĩa rĩu arutaga wĩra wa kũrĩithia, na kumana na ngumo ya ũtungata wake itũra rĩrĩ rĩothe rĩgĩtanio nake na rĩu rĩtagwo kwa Mũmbi. Na kumana na ũtano ũrĩa Mũmbi athomire kuma kwĩ Moi thutha wa kũhurũka wĩra na agĩcokereria bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Netherlands kũrĩa aratũrĩte, Mũmbi agĩtambũrũkia guoko kwa ũtana na kwambĩrĩria gĩikaro gĩkĩ kĩa Graceland gĩa ciana cia ndigwa na ciana ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete, kũrĩa rĩu ahothaga ũũgĩ wa kũnyabara ũrĩa agĩire naguo ihinda rĩrĩa andĩkĩtwo wĩra. Ndacokire kũ 2006 nĩguo ndacokire ngĩendia kwendia mũgũnda ũkĩrema, ngĩĩra mwathani rĩu tondũ we maũndũ mothe nĩ maku rĩ, niĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũremete kwendia, hĩndĩ ũkanyenderia mũgũnda ũyũ niĩ nĩ ngakĩra ciana cia ndigwa mũciĩ. Na you know, putting a vow is a vow. Ngai nĩ aiguire ihoya rĩu rĩakwa. Mĩaka igana ũna mĩhĩtũku, Mũmbi agatwĩra nĩ agĩire na mweke wa gũcemania na Moi arĩkĩtie kuma gĩturwa-inĩ kĩa President, na ciugo cia goro iria Moi amwĩrire hĩndĩ ĩyo itũraga irurumũkaga meciria-inĩ make. He ibuku ndamũtwarĩire rĩarĩ mũndũ wetagwo Rudolf, nĩ mwandĩki wandĩkĩte ibuku rĩega. Gĩcoka gĩtua gũthiĩ akĩnja, sasa we Mũmbi usikie mguu ya Mungu, ndũkagĩkũrekia kũgũrũ kwa Ngai, tondũ Ngai nowe ũngĩgũtwara kuma rĩu hau ũkinyĩte, nowe ũgũtwara na mbere.
Thutha wake gukorwo atungatite matena meri ma wathani, maundu maria Mumbi athomire kuma kuri Moi miaka 6 iria marutithanirie wira, augite nimo matumite akinye haria akinyite muturire-ini. Ngiribotera Inooro TV ndeituraini riakwa Mumbi, Olkarau thiini wa kaunti ya Nyandarua, njitagwo Ani Ngigi Wanyamu.